Mĩeri mĩnini mĩthiru icera-inĩ rĩakwa njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndacemanirie na mũtumia ũyũ ũrĩa wohetwo kĩoho kĩa maica njera. Akoretwo njera mĩaka 20 mĩthiru, na thutha wa kwaranĩria nake nĩ andarĩirie atĩ ohirwo hamwe na mwarĩ wake. Ciana ciakwa igĩthiĩ kĩgĩrwo cukuru tũgĩtwarwo rĩ, ciana ciakwa igĩcoka ikĩrekererio. Ũyũ rĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, we rĩrĩa wonire mami wanyu ena thakame rĩ, nĩ ũngĩũkire borithi. Kĩu nokĩo kĩmũrehete gũkũ. Mwana wakwa gũtirĩ ũndũ oĩ. Haha ndĩroya ikinya rĩa gwethana na mwarĩ ũyũ wake nĩguo ndĩmũmenye wega na mũikarĩre wake na nyina marĩ njera. Ũyũ matabanirie gĩko kĩmagigi gĩa kũraga ithe mĩaka 20 mĩthiru, na nĩraririkana ũrĩa gwathire na mbere anyitĩtwo na arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 19 tu akĩnyitwo. Niĩ ndĩrokĩra ndathiĩ tũmĩtwo Gĩthii na nĩ ndokire mũciĩ. Ndoka mũciĩ ngĩũria mami nĩkĩ kũhana ũguo kũhana atĩrĩrĩ, baba guo rĩ nĩ ndamũraga. Niĩ tondũ nani nĩ ndarakaraga, nĩ njuge ndarĩ karibu mũno na mami, nĩ ndarakarire mũno kuona mami ũrĩa arateseka nĩ baba, na ti mũthenya ũcio wa mbere tũreretwo na mathĩna mara mami nĩ athire kwao, nĩ acokire ũguo twatũraga na mathĩna na baba, matũraga mahitanagia na mami. Ona cibu agetwo itũra rĩgetwo magoka makaria cira ũcio maria, ningĩ ũgathirathira ndagĩka nini, ningĩ nĩ mahĩtanirie mami nĩ acoka kwao. Rĩu gwakinyire nginya nĩũndũ baba nĩ mũndũ wanyua mũno, nĩ gwakinyire handũ rĩu akĩhĩtĩria mami nĩũndũ wa gũkoma na kairĩtu gaitũ sister yakwa. Na kuma hau baba nĩaringirwo nĩ mami na agĩkua. No niĩ tondũ ndarĩ hau mũciĩ rĩ, niĩ ndiathire kuga borithi. Ona niĩ nĩ ndahucĩkire tondũ nĩ ndamenyire baba nĩ oragwo na akua nĩ ũndũ no na ndiathire borithi kuga. Koguo twakirire na tũtarĩ kũhitha, unaona, kũhithĩrĩria mehia. Rĩu ona andũ itũra nĩo monire gĩkuũ monire baba nĩekire atĩa, mũndũ wokire mũciĩ akiuga hĩ gũkũ nĩ kĩthakame kĩ. Hĩndĩ ĩyo mami ndararia. Mũirĩtu ũyũ arandarĩria atĩ mũciĩ wao warĩ wa mbara mahinda kwa mahinda, ĩndĩ to mbara nĩ nginya rĩmwe gĩkeno mahinda ta maya ma thigũkũ. Nĩ atũthomithĩtie na nĩ tuge nĩ mũciĩ tũikaraga wega tondũ tũtingĩagũrire iria nja, twĩna ng'ombe, twĩna mbũri. Gũgĩkinya nĩ thigũkũ teno ũkona akauga mbũri ta ĩyo tũthĩnje, na ndoragia mami kĩrĩa arendia nyũmba ĩyo. Ona kũrĩa kwendia mbembe kana mboco, mami baba ndetagia mbia icio, unaona. Rĩu mami nĩ agaramiaga nyũmba kĩrĩa gĩothe tũrenda. Ona angĩkorwo nĩ endete nyina mũno, nĩ aroiga nyina nĩwe watũmire aingĩre njera atungate kĩoho atabatie, na haha akaheana mũkana mũnene kũrĩ ciana rĩmwe kũreganaga na matua ma aciari ao magĩka ciĩko njũru. Rĩa mbere ndanyitwo rĩ, nĩ nderũririe atĩrĩrĩ, wathiĩ atĩa? Rĩu mami arega kuga igoti gĩkuũ nĩ kĩa mũthuri wake anjeherie nĩkĩ. Haya, gĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, o niĩ rĩ tondũ nĩ ndamenyire rĩ na ndarĩ hau gĩtendo-inĩ rĩ, koguo rĩ reke tũkue mũtharaba na mami wakwa. Ti wega gũcaidi, ti wega kabisa. Ona mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mwĩroreri wothe amenye gũcaidi na mũciari, onya msasi wako. Hata kama anataka kufanya kitu, onya msasi wako, mwambie mama usifanye hivyo, usifanye tafadhali na kuomba. Watoto wale wanakaa na wazazi karibu sana, waonye wazazi wao. Juu mimi ningeonya mama yangu labda hangefanya hivyo. Mimi nilinyamaza kimya na hiyo kitendo ikafanyika. Labda ningemfuruta ama niite polisi kabla hajafanya, labda baba angekuwa hai sahi. Kwa hivyo watoto wale wanakaa na wazazi, waonye wazazi wao kabisa na waambie hiyo mama unataka kufanya ni dhambi na ni baya. Kabla hajafanya aite wazee wa hapo karibu ama aite chifu wa hapo karibu. Mũtũrĩre wake nĩ wahutirio na njĩra nene kuma anyitwo kairĩtu kanini, na mũnyaka ona arĩ mũirĩtu mũnini nĩ arĩ na mwana ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie kũhika na gũkĩra nyina ũrĩa wagĩte gũkinyũkia ikinya ta rĩu thutha wa kũnyitwo. Aroiga nĩ kĩeha kuona ndanathiĩ nginya ũhiki wa mwarĩ. Ndera kũnyitwo na mũciari kĩndũ kĩmwe kĩritũ mũno, nĩ tondũ rĩu korwo nĩ ta mami wĩ njari nĩ angĩũka maingĩ kũnyona, nona niona njugaga korwo igoti-inĩ mami nĩ arekirio niĩ ndigwo, mami nĩ angĩkorwo mũsaada wakwa hakuhĩ. Nĩ tũikaraga mũno tũngĩgatemberwo nĩ ciana citũ tondũ itirĩ na mawĩra mau manene atĩ nĩ mariumana kũu magoka. Alafu rĩrĩa ndatigire mwana wakwa ndamũtigire na mĩeri 4 years,
ndatigire kairitu kau gakwa na 4 years na gathoma karikia cukuru karikia hai riu thaa ici ni karageire mwana na kena mujukuru ndirerete ndatigire ngirererwo ngiuka njera maica makwa ndirona mathireire njera biu tiguconoka ta kieha umenye mami riu miaka ni thire thiku ici arario ndu akariganirwo thiku ici aranjira undu ona ta riu rucini ndimuneire gikombe handu atware nyumba igire nja nona akinyete miaka ya guchanganyikirwo na kwirigwo na kuriganirwo nona miaka yake ni icongete muno ona ni twaragirie ciana citu muno ona amena athuri yao tukamena ni muona haria turi ni muona maisha maria turagerera ni muona miaka ira tuikarite njera muikare wega na ciana cianu na athuri yanyu ni tondu tigani kikuo kiu gia baba kionekire tutingianyitirwo na mami njera ona kuhana roguo maikaranagia njera mari hamwe ona matoi makamiu mari kuona magathikitwo kiho kia maisha njera mari hamwe kuona muci wao ni warugamire maturaga na mahoya na nyimbo cia kumathaithanirira muthenya umwe makarekererio minyororo-ini ya njera Iwaire mwana wake nguo cia thiini ya uthamaki tondu ni atoririe niguo athotie thakumi akiuga nduriri itonye mucii nduriri ni igwetwo kirima-ini kiigirirwe ihinga rina muoyo nakio ni githeru ro niwe kirima kinene gukira irima ciothe ambao tumeona siku ya leo twasema ni asante, kwa maana neno lako linasema ya kwamba Jehova, kilio kinakuwa usiku lakini asubuhi kunakuwa furaha. Hiyo ni Psalms 30:5 katika jina la Yesu. Baba, tunaomba siku ya leo ushinde pamoja nasi. Ukiona vyema Bwana utupatanishe na familia, tutasema ni asante. Muiritu uyu ari na wira munene wa kurora nyina kuona miaka yake ni mithiangu. Huyu ni mami. Huyu ni mamu wako, muciari wako etagwo Esther Wanjeri. Nituikaranitie na kuma twanyitwo na mami. Tuikarite miaka thaisi ni mwaka wa 20 na ni nyendete mamu wako muno tondu rucini tutikomanagia no na ni tofauti ngwe ici turekira ni tofauti ye ni trustee kwiragwo atiriri ni thigari cia mumenyire tondu riri ni ngiamurekereirie tondu mwana uyu ri ndari na ihitie ni ndamutumite githii no anyita ndamutumite githii agathia mutu riri okire ri agikora gituruire na iguru riri ni rio riakwa ria kiambiriria ni ndiri ndoka njera na ndithanyitwo ngori nie ni heraga ni undu wake ngera Ngai atiriri riu mwana uyu anyitirwo ihitia riri ritia ona wendo uria nyonagia naguo ri ndiakoragwo andekeire muciari wakwa na yakwa anyendete muno umurekere ona ke ni ahoyaga mucama ni ahoyaga mucama riu wakwa akauga atiriri ngirekera muciari wakwa ni mathiite na mbere na kuhera ihitia riria mekire. Thaa ici ngiri na mucii wakwa hindi yo ndari mucii na Ngai ni andithimite na kairitu kau ni ngwiciria ni ngiagire muthuri no tondu ni ndaingirire njera na miaka yakwa ni icongete ndi njera ndingihika riu ona guthi kuhika ndirahika niki njera ti kundu kwega no ne mundu ethambite agathera kana agathondeka njuri kana agakorwo na uthiu mwega no njera bila freedom nothing. Freedom kwanza ni kindu kia maana. Thaa ici ngiukirire okorwo ndina biashara yakwa hingure, okorwo ndina mucii wakwa thondeke mucii wakwa, riu njukirire ndaikara o hau ngetereire hingurirwo madam oke ahingure thie wira haria njagirirwo guthii. Koguo ndina freedom ngukira menyete ndirathi handu hana hingure ndute wira wakwa kana wira nguruta nginya thaa 10 kana wira nguruta nginya thaa 1 ni wina freedom wina maundu maingi ungikorwo gikaharia na riu marehoka ni mekurekererio na marekererio makoiga matikurira kuona ni mathomete kothi nyingi guku njera. Ni thomeire kothi nyingi muno, ni thomeire dressmaking, ni thomeire bakery ku bake cake, ni thomete maundu ma Biblia na thaa ici ndi salon. Thaa ici ndira beauty salon, beauty hair dressing, nafanya hiyo yote hata kinyosi ninanyoa wanaume. Yani nimesoma mambo mengi njera. Tungirekerio tuithuere mami ni ma biashara, mami ni atumaga ciondo, mami ni atumaga furana,
mami beads ici cia gutuma ciondo ni athomeire guku mami koguo ena biashara cia moko make na mami angiuma nena broti yake ri oho na thayu na broti yake ri oho haha girigiri na mwana wake ni ikaraga hau no ambe athie ahurukire hau arute wira wake nigetha Ngai amuhe ikinya ria gucoka kuria kwari muci miaka yakwa ri ndaciaritwo na 84 goja 1933 tara miaka iyo one ni igana 1933 fanya hivi. Undu wa mbere ni ndamaka muno riria ndathikiriria cucu na ndacoka ndathikiriria mwari na ndaigua rugano rwao na uria magereire ruo-ini runene muno ni undu wa miaka 20 gukorwo mari thiini na mohetwo kioho kia maica. Undu uria ingenda kuga ni ati iyo ti mbica njega ni undu wa ruo muno kuri family na kuri itura na hihi ugakorwo ni undu wa giconoko muno. Ni undu uria ingenda kuga ni ati undu wa mbere tondu muiritu ohirwo ni tondu nionekire ni ahithireire kana ndataukirwo ati ungiona gikota kiu riria giekika ni wagwo ni guthi report borithi na reke ngwire ni undu wi hinya muno ati nyonete mami ekete ihitia kana baba ngoya ikinya ria gutengera borithi nigetha thinga report ucio ti undu wikikaga na ihenya muno ni tondu wa attachment ya mwana na muciari no wimani ati muiritu ucio ni acabite miaka 20 na ndoika ni akarekio rucio kana mwaka uyu ngiuguka ni tondu nionire ihitia hihi mamu wao ekire agicoka agikira ni tondu wa kwenda mamu wao ni tondu wa thahi cia mwana na muciari na undu ucio no nyende kwira andu aitu atiriri ungiona mundu ni areka ihitia ni wega kumwariria ni wega kuregana na ihitia tariu no koya ikinya riria riagiriire nigetha rugatikana kinya haria heragwo atikia miaka imwe ni cia mia ciothe nigetha muturire wa mundu kahota guikara ugacirite na urugamite. Njĩtagwo Simon Kibe. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ.